ine ona mwana wi haha wa mieri ari no kuru wake mwathani ni twagatha ritwa riaku Ngai ni undu wa kuru wa muthi ni twakwambararia Ngai ni undu wa kuru wa muthi Jehova Ngai urogocwo no rukumio no rutugira muthamaki uri tha no ona tukiririkana uhoro we muthamaki uri thari ni tukwenda gukwambararia na kuru we muthamaki uri tha ni undu wa mahinda maria tuhete thino muthamaki uri tha Vavara tutanathie mbere ya undu oro no mwe Ngai wa matu-ini ri ni turaririkana ati miaka 21 mihituku twi gikaro-ini giki muthamaki wa matu-ini ri ithue turetwa akuru ri twetagwo ciana ni aria mari aciari aitu twakugoca vavara twakwambararia ni tukwenda kuririkana wa Kimata mutumia uturithitie muthamaki uri tha agatumba wega muthamaki uri tha agatwaragiria wega Jehova Ngai na muthamaki uri tha aikaire nyumba urogocwo no runene vava ni toni muhete matuku maiki muthamaki uri tha Ngai witu twi mbere yaku Jehova Ngai tugiguthaitha tururangirite wa Kimata muthamaki uri tha ndukanareke ngoro yake irigwo ona muthenya ona umwe ona angiturwo ni undu wa ukuru kana ni undu wa murimu muthamaki uri tha ureke tu agukayagire na ukamuigua turo muhete thayo muthamaki uri tha ni getha muthenya wa karumbeta kagikinya kuhuo muthamaki mutumia ucio ature eawe ati ni uroka mwathani na akaigua karumbeta Ngai baba baturi ni tukwenda kuririkana mucii wa Susu Bethi ari umwe nyina witu mwathani Ngai witu Susu Bethi ona thiete ri ni atigite ciana ciake nyumba-ini no mwathani ni twagatha ritwa riaku itheru ni twagukumia baba ni tondu o uria tureraga ri no gwa arerire ciana ciake mwathani na agicionia nyumba ino Ngai na riu matitigite guthii uria merirwo ni nyina wao ni twagukwambararia ni undu wao mwathani baba mangiko ungikona uru urathi kungethera ciana icio mwathani mehagiririe Jehova Ngai na kira giothe magikuhoya thiri ni mwathani ri turo maheaga mwathani ni tondu Jehova Ngai mena kikana kiri ni mamenyete ati uthamaki waku baba itu ri niguo ri na bata muno mwathani so thiriri ciana imathaga uthio waku Ngai ni twakugoca ni undu wao mwathani Ngai tukwenda kuririkana nyina wa Kabogo mutumia wa turania na ithuĩ kĩgongona-inĩ muthamaki uri tha atwaragiria Jehova na njira ciothe mwathani mutumia wa tura okaga mĩciĩ-inĩ itu muthamaki uri tha agatwariria na akariria ciana citu aturugamirie na akarugamiria ciana citu muthamaki uri tha mahinda maria twanona mathina megie ciana anoka mahinda maria twanagia na mathina magukwirwo ni aciari anoka mahinda maria twanagia na gĩkeno ta mohiki anoka na agatutungata na njira nene ni twakugoca ni undu wa nyina wa Kabogo mwathani o hamwe na ciana ciake na tucucu twake ona tumaitu tungikorwo turi ho mwathani Ngai tungikona uru ri uhithe muthamaki uri tha na ndaguthaitha Kristo wa Ngai maundu maria mwathani mangiuka mahana ta mekunyihirwo ni wega waku ri mothe ni twamaruma Ngai twahanda mucio ucio wega-ini waku Ngai marathime o hamwe na ithe wa Kabogo Ngai maninire mirimu muthamaki uri tha mahethae wa mwiri mwathani na makiria umahe gikeno kia ngoro mwathani Ngai turi tukwenda kuririkana nyina wa Njambi muthamaki nyina wa Njambi na ithe wa Njambi nio matuhete haha riu turi muthamaki uri tha magatura makui mwathani nginya magakinya kwamura kigongona ati ni tukuruta kiria gigitu Ngai twagocagirwo mwathani. What a wonderful home, my Savior. What a wonderful family, dear Jesus. Mwathani marathime Ngai. Baba itu ni wega ni toni turanitie nao. Despite moritu ma muturire ri ni turite umahete thayo na hinya Ngai. Ni wega mwathani ona Jehova Ngai twenda kwambararia nyina wa Njambi guoko-ini gwaku Ngai. O hamwe na ciana ciake. O hamwe na tucucu twake ona tumaitu mwathani. Ndaguthaitha Ngai mwirathimire. Muhe thayo wa ngoro. Muhe gikeno mwathani. Na riria turwo Jehova Ngai akareka akakiria muto wake na agakuhoya mwathani. Na uturie ngoro yake ina thayo waku Jehova Ngai. Na ndukanareke karumbeta kahuhu ateiguite mwathani. Ni wega Ngai. Baba itu ni turi na cucu wa timu mwathani. Mwathani tani ni we ndamenye cucu wa timu ndi primary mwathani. Twatura nake Kambui muthamaki uri tha. O heine nawe mwathani. Jehova ni ndakinya wa gwitwo mukuru. Thank you, Jesus. Ni ndagatha ritwa riaku mwathani. Ngai tu ni undu wa cucu wa timu. Ni kumuhe hinya mwathani. Na makiria mothe mwathani ri. Ati mahinda ma tuguthi gwi cucu wa timu baba itu ri.
nĩ gũtũmĩrĩria tũmagĩrĩria na kiugo gĩaku Jehova Ngai na gatũra tũtũre harĩ we Mwathani. Nĩ wega Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũgĩtũiguĩrĩire tha Mwathani, nĩ tondũ ti wega witũ ona ti hinya witũ ona ti ũhoti witũ Ngai, we nĩ ũtũmaga kiugo kĩu atũheaga rĩ gĩtũre ngoro-inĩ citũ gĩtũmagĩrĩria. Baba itũ ikaragia ngoro ya watimu Mwathani. Baba itũ ndũkareke akerigwo ona mũthenya ona ũmwe Jehova Ngai, gũtikanagĩe ruo kana kĩeha kana ũndũ ũgatũma anyihanyihĩrwo nĩ wega waku Mwathani. Baba matuĩ nĩ agũtungatĩte na agagũcaria mahinda maraihu Mwathani. Ngai itũ ndũkanamũime muoyo, nĩ wega Mwathani. Ririkana ciana ciake Mwathani, ririkana tũcũcũ twake mũthamaki ũrĩ tha, ona tũmaitũ tuothe Jehova Ngai, merathimĩre mũthamaki ũrĩ tha na irathimo cia mũciĩ wa igũrũ. Nĩ ndagatha rĩĩtwa rĩaku Ngai, nguonete na njĩra magegania Mwathani. Gũkorwo ndĩhangĩtwo mũkũrũ nĩ kĩama gĩaku Mwathani, nĩ ndagatha rĩĩtwa rĩaku Ngai. Tũkorwo twĩ haha tũkĩtwo akũrũ arĩa tũrĩ haha tũretwo akũrũ nĩ kĩama gĩaku Mwathani. Tũkĩrĩire irĩma na mĩikũrũko Jehova Ngai, na rĩu makĩria mothe Mwathani rĩ gũkinya gwĩtwo akũrũ tũkũĩ Mwathani, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Baba. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũtũiguaga Jehova Ngai. Baba matu-inĩ mahinda maya mangĩ mũthamaki ũrĩ tha tũkwenda kwambararia bũrũri witũ na kũrĩ we Ngai. Mũthamaki ũrĩ tha twambe tũhere mehia Jehova Ngai, nĩ tondũ rĩrĩ mũthamaki ũrĩ tha thirikari ĩno nĩ ithuĩ tũrahoire Baba, no ũratũhe mũthamaki ũrĩ tha. Na rĩu tũriganĩirwo atĩrĩ Baba matu-inĩ, we nĩ woĩ ũmũthĩ ona tũkĩhoya tũkwenda ng'ania rĩ, we nĩ woĩ ũmũthĩ ona nĩ woĩ nũ. Baba matu-inĩ kũrĩ haha tũkwenda gũkũhoya ũmũthĩ Jehova Ngai, tũtikae kwaria rĩngĩ ũhoro wa economy. Akristiano othe mũthamaki ũrĩ tha ndagũthaitha reke meigue na memenye mũthamaki ũrĩ tha, mariganwo nĩ ũkwaria ũhoro wa economy Mwathani, nĩ tondũ andũ aku matirĩ imera Jehova Ngai. Ningĩ we ũrathimaga kĩrĩa gĩ guoko mũthamaki ũrĩ tha. Reke rĩu tũnua twitũ tũngĩtumũka Baba matu-inĩ rĩ tũtumũkage kwambararia thirikari ĩno na kũrĩ we Mwathani. Baba matu-inĩ nĩwe ũratwĩra atĩrĩrĩ atĩ tũtikanamakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no maũndũ mothe tũkũmenyithagie tũgĩgũthathayagia tũgĩgũcokagĩria ngatho. Ũguo nĩguo tũkwenda gũikara rĩ Mwathani. Baba matu-inĩ despite magoti maya mothe rĩ Baba itũ reke kĩrĩa gĩatigara moko ũgakĩrathima gĩgatũigana gwĩka maũndũ marĩa me mbere itũ. Nĩ twagatha rĩĩtwa rĩaku Jesu, nĩ twagũkumia twagũtũũgĩria tũrekera rĩkũra tũkoretwo tũgĩ-complain, no rĩu twarega piũ tũtigũ-complain mũthamaki rĩngĩ, nĩ tondũ Jesu Kristo we nĩ ũrarĩ werũ-inĩ na andũ aingĩ mũno, ũrathima kĩndũ kĩnini na kĩratuĩka irio na kĩratigara. We nĩwe warĩ na ciana cia Isiraeli werũ-inĩ Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa moiragĩrio mĩgate ta mbura Mwathani, ona magĩcoka magĩtia nyama Mwathani ũkĩmarehera na rũhuho. Ngai witũ rĩu nĩguo twakũhoya Jehova Ngai, turĩrie mũgate wa kĩroho Mwathani, tũigue kũiganĩra harĩ we Jehova Ngai, na nĩgetha kĩrĩa twĩ nakĩo Mwathani gĩgatuĩka gĩa gũtũigana Baba. Nĩ twagatha rĩĩtwa rĩaku Jehova Ngai, tũrekere kũrĩa tũcomplainĩte Mwathani, no tũteithie rĩu tũikare ta Akristiano na ta andũ makũĩ na ta andũ moĩ atĩ hinya witũ nĩwe Mwathani, na maũndũ maya mothe mangĩgatũcoka na thutha rĩ ũreke mũthamaki tũgagathĩrĩria rĩĩtwa rĩaku tũkiugaga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩyo economy rĩragwo rĩrĩ ũru mũno rĩ nĩguo ndagĩire kĩna. Hĩndĩ ĩyo economy rĩragwo rĩrĩ ũru mũno rĩ ciana ciakwa niĩ no ciathomire. Nĩ tondũ Mwathani ũrĩ rathimaga kĩrĩa kĩ moko. Mwarimũ atwarĩrwo 5,000 ngwe kwendaga 10 akahorera, nĩ tondũ nĩ ũthamaki waku ũrathana. Mũthamaki ũrĩ tha twagũra mũtu ũmwe tũkarĩa thikũ 5 ũrĩa tũngĩrarĩire thikũ 2, nĩ tondũ nĩ ũthamaki waku ũrathana. Ndagũthaitha tu Jehova Ngai, reke tũikare thĩinĩ wa roho waku mũtheru twĩonere magegania maku. Nĩ twagatha rĩĩtwa rĩaku Jehova, nĩ twagũkumia twagũtũũgĩria. Baba itũ nĩ tũrĩ na ciana nini na cia gĩtagatĩ-inĩ na ingĩ ireĩta Gen Z Mwathani. Baba matu-inĩ nĩ wĩra witũ kwarĩria ciana citũ Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ ihoru rĩingĩ ciana citũ mũthamaki ũrĩ tha igĩtuĩka cia gũthirĩra bara Mwathani, igĩtuĩka cia kũra tũtoĩ ciũraga igathiĩ kũ mũthamaki ũrĩ tha. Twagũthaitha ũhake tũnua twitũ roho waku mũtheru Ngai, kiugo kĩrĩa twĩrekagĩrĩria kwĩra ciana citũ Mwathani rĩ gĩkamaingĩragira o kũmaingĩra kuna Mwathani, magatũigua Jehova Ngai atĩ ona harĩa tũtarĩ Mwathani makaririkanaga ũrĩa tũmerire mũthamaki ũrĩ tha. Twĩnyitĩre Baba itũ tondũ rĩrĩ nĩ mahinda marĩa ugaga twakinya mũico nĩwe ũkaga Baba. Cũthĩria hatirĩ ũndũ ithuĩ tũngĩhota gwĩka, tũtirĩ ũndũ tũngĩka tũcenjie thirikari ĩno Mwathani, tũtirĩ ũndũ tũngĩka nĩgetha economy rĩrĩ agĩre, no we tondũ wĩna hinya na ũhoti Baba nĩwe twĩtiganĩria ariũ. Twĩke maũndũ manene na maũthingu,
tutikwenda kuona ruo ringi rwa ciari makirira ati ciana ni ciagire Jehova Ngai. Baba itu mitandao yokire kurehe ona ikiraga baida ikirehe thina na maithori Ngai. Nikio twaguthaitha turithirie ciana Jehova Ngai imenyage undu ciagirwo ni kuga Mwathani no uria matagirirwo ni kuga Kristo wa Ngai. Thank you ni tondu gutwika uguo Mwathani. Baba itu tukwenda kuririkana arwaru ni kuri na andu arwaru Mwathani. Kuri andu arwaru ati ithuĩ turaiga economy na mathina ma mbeca Mwathani. Kuri andu ona matoiguo ni atia muroiga. Kuri ona mena nyingi muno Mwathani magite bata wacio ni tondu wa ruo rwa mwiri Mwathani. Angi ona mende indo nyingi mangiria Baba no matingihota kwikira nginya kanua. Muthamaki uritha twamaririkana twamambararia na kuri we Jehova Ngai. Igwira umbi waku tha muthamaki uritha na makiria mothe twakuhoya uhutie ngoro ciao sikumenye na ikwende na igweterere ni tondu despite hatikere yothe mundu agikorwo akigerera ri agikumenya na kwende maundu mothe ni mahuthaga. Baba matuire na aria mari micii Mwathani magikirita na ruo agiora mbeca magite cia guthie thibitari ndaguthaitha maiguire tha monekane na njira oro ciothe Mwathani ni utumaga araiga aku muthamaki uritha Baba itu manini ruo no mahe uhoti wa guthie mathibitari ni Mwathani na magikinya kuo Mwathani umahoni ni twagatha ritwa riaku itheru muthamaki uritha Ngai twai tukwenda kuririkana andu me njera Mwathani. Ngai tu njera citu iria andu mekuo na gitumi na agi matari na gitumi Mwathani cera kuo muthamaki uritha twaguthaitha tu Ngai wa matuini warie na ngoro icio ciothe cia umbi waku Mwathani aria matakui makumenye Mwathani mahehagirire muthamaki uritha Ngai witu acio mathiete na njira amahitia Baba niwe mena ruo ruingi rutai mundu runyitaga Mwathani woi Baba itu maiguire tha tu Ngai no ngikamaruta kuo ngumuna goci no igagucokerera Mwathani aria mekuo na gitumi Mwathani ri twakuhoya ureke merire mahitia na merire mehia na nigetha magie ngwataniro nawe mahinda ma me ukorwo meku njera Mwathani ona mangiakinya kuma matikana coke na thutha twagatha ritwa riaku Mwathani twaukumia na twagutugiria Baba muthamaki uritha ni tukwenda kuririkana ndungata ciaku muthamaki uritha iria uitiriirie maguta Baba itu twakwambararia Jehova Ngai ni wega ni undu wa uria maturitie Mwathani ni wega ni undu wa haha umakinyitie Mwathani turagwita ni undu wa rucio rwa muthamaki uritha turo matongoretie Jehova Ngai maundu maria mokaga nigetha mahingice ndungata ciaku ni twa maruma Mwathani na tuiga wega no tugi waku ni ukorwo iguru riao Mwathani monekanire na njira ciothe Ngai witu reke gutikanagie undu ungituma Mwathani moime wega-ini waku Ngai na ria makwa ni maundu maritu muthamaki uritha makaigua ta mateguthii utungata waku Jehova Ngai harukaga na ihenya Mwathani ukamahe hinya wira waku ndukanacoke na thutha ni twakwambararia ni twakugoca ni twakunenehia Mwathani Ngai wa matuini and in particular we want to remember this village dear Lord Baba itu rehe itura riri moko-ini maku Ngai maundu ma mithemba yothe maria marathii itura riri Mwathani wa matuini matetanitio na wega waku Ngai ni twamaruma na twamagia kiene na twiga atiri Jehova Ngai ithuĩ anini tukui Baba ni tugukaire na ni tuguthii na mbere na gukaira twaguthaitha tu muthamaki wa matuini udumice thayu thiini wa itura ritu Mwathani family ciendane ciana citu ciathikiria ciari Mwathani uici wehere Jehova Ngai andu aku maikare na thayu na no tuigathaga ritwa riaku twetiganiria hariwe tukimenya Ngai tu ni utwendete hatikiri gitumi kingi giturahire nyumba ino yaku muthamaki uritha tumitaga Sunday service Mwathani na ri ni toni tuka service Mwathani Ngai tu tutete beni turunge beni aria tutai na uiro twikire uiro Mwathani aria marabatara kuoba Mwathani tuoe Baba itu kiuma guku ri tume turi andu magarurukite ni twagatha ritwa riaku na itwarikumia twetiganiria hariwe tukiuga we ni we Ngai witu o wega-ini waku Baba ona murugu Jesu Kristo Mwathani twahana twitikia amen ithe witu rori iguru amen.
nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nimwone Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni, kujidhihirisha kwangu. Zaidi mimi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nimfahamu na nizidi kupambanua mapenzi yake, nione yale yanayopendeza. Zaidi mimi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nikae nawe kwa mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Zaidi mimi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi mimi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Bwana asifiwe. Mahulirwo ruhi rwega. Yes, kahinda gaka tukwenda gwita ciana citu moke mahoerwo ni Mr. Nugi, Mr. Dego. Othe nĩ maelda. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Ndegwa na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rũrũ. Ngai nĩ mwega, nĩ anjĩkĩte wega na akahonokia ciana. Unataka
Praise God. Praise God again. My name is Benson and I have a song. Hakika ni mwana Zofani, sitalifuata mimi. Nitakaa nyumbani wa Bwana siku zote za maisha yangu. Thank you. Thank you. My name is Jabelani. I have a song. Sing. Majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova yangu, maji wangu. Nikupe jina gani kwani Makofi. Praise God. Praise God again. My name is Evan Teslin Makuhe and I have a song. Newega gai motogoria na ke Jesu ne mogate gaya kwa nerakake ne rira hota kana nyote. Thank you. You have Makofi. Praise God. Amen. Praise God again. My name is Trisha Modoni. I have a song. Deep and wide, never found it, deep and wide. Thank you. Thank you. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Vanessa Wanjiru Washur. I have a song. Baby Jesus, I love you. I love